Mũgũnda-inĩ wa Mori Farm na ũrĩa ũkoragwo mũhaka-inĩ wa kaunti ya Murang'a na Machakos nĩ wa ĩka itanyihĩire 26,000 na andũ arĩa maikaraga kuo nĩ 10,000. Gwa kahinda ka mĩaka ĩtanyihĩire 20, aikari aya othe matikoretwo na taitũ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria ngucanio nene harĩ aikari. Nilikunja hapa mwaka wa 1980 kama mwalimu na nikawa nilikuwa na shinda sana ya shamba. Kwa hivyo nikawa mmoja wa hawa wenye mashamba, na toka siku hiyo tulikuwa tunandanganywa, lakini sasa tumepata taito. No ũmũthĩ aikari 200 marĩ na gĩkeno thutha wao kũheo taito cia mĩgũnda yao. Haya taito na kuchapata, nasema asante kwa Mungu. Kũringana na rũhonge rwa AFC nĩruo rũgũtigĩrĩra aikari 3,000 nĩ maheo taito cia mĩgũnda yao. Ninashukuru kwa siku ya leo kwa maana nimepata taito yangu, kwa hivyo itaweza kunisaidia in future kuendelea. Na niko na furaha kuu sana kwa ajili ya siku ya leo, kwa maana ni ombi tumekuwa nayo, Mungu atujalie tukaweza kupata title deed. Gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua nĩ amenereirie tũrĩa nĩme tũrĩa twĩtahĩire mũgũnda ũcio, akiuga gũtigĩrĩra gũtirĩ gacunjĩ gatanacokio. Shamba ya maskini ni ya maskini, si ya tajiri. Shamba ya maskini ni ya nani? Si matajiri kujipatia tu na kunyakua. Watu wanasema tulinyakua uhuru, tukaanza kunyakua pia mashamba. Ikinya rĩrĩ rĩa kũhe aikari ya taito nĩ rĩkĩrĩte gaturumo ngucanio cia mĩgũnda mwena ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Machakos, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.